Ni mwena wa Kariobangi South County ya Nairobi kuria kuratumukire githagathago hwaĩ waira thutha wa mũndũrũme ũrutaga wĩra thibitarĩ-inĩ imwe ya mũingĩ kuonekana na mũrimũ wa COVID-19 no hĩndĩ ya maabitha ũgima wa mwĩrĩ kũmũgĩra gwake mũciĩ thutha wa kũmũmenyithia arĩ na mũrimũ ũcio marakora nĩarĩkĩtie gwĩthara. Mĩhang'o ya gwethana na mũndũrũme ũcio nĩraringire higa kuria maabitha acio maratigirwo matarĩ na wĩki o tiga gũbunja nyũmba yake kuona nĩ maragĩte kũhingũrĩrwo na rĩrĩa marahotire gũtonya marakuua mũtumia wa mũndũrũme ũcio, ciana igĩrĩ na mũirĩtu wa wĩra. Ũhoro makĩria nĩ atĩ maabitha acio nĩ marahithũkirie ndimũ nyingĩ rungu rwa rĩrĩ wake, ũndũ ũrĩa kũringana na maabitha acio mũndũrũme ũcio aya gũkorwo nĩ arecukagĩra ararĩ na mũrimũ wa COVID-19. Mwena-inĩ wa aikari nĩ mamenereirie gĩko kĩa andũ acio a nyũmba ya mũndũrũme ũcio gũkuo, makiuga abitha ũgima wa mwĩrĩ marabatie gwethana na mũndũrũme ũcio, makiuga nĩ ũgwati aracũngĩrĩria makĩria kũrĩ mũingĩ. Naona ni kama kuna mchango hapa kwa serikali, sababu mwenye alikuwa anakujiwa hapa siye mwenye amechukuliwa, ni msichana ndio amechukuliwa, na walikuwa wamesema ni mwanaume ndio akona corona. Mbona huyo mwanaume hajachukuliwa, wamechukua mwanamke? Mbona ndio kesi ilikuwa ni mwanaume ndio akona corona. Mbona huyo mwanaume hajachukuliwa na mwanamke akachukuliwa? Ndio udhuluma. Hiyo ni dhuluma, hakuna corona. Kuna mbili tatu hapa, mwingine achukuliwe, mwingine aache. Mtu mwenye ako nayo ndo anafaa achukuliwa, o mwingine anafaa achukuliwa tu, lakini kaa huyu wako juu ndo ame-effect, lakini the suspect ndo anafaa natoka kwanza. Rĩu maroria thirikari gũtabanio thimi mwena ũcio, makiuga maraikarana haho ya gũkorwo manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũcio. Mtulete vipimo tujue kama kweli hiyo ugonjwa iko au ni propaganda. Hivyo tu, na tumechoka kukaa na watoto kwa nyumba, tupimwe. Sisi wa Kariobangi South tunataka tulete vipimo tupime corona. Hii ni hatari, na wewe mzee pia tupate hapa, tulete hapa tupimwe. Hiyo amejificha kwa nini? Tulete vipimo tupimwe corona. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwa Waithira wa Kĩhara.